muthidi nanyu mutura na okuria ni megutira muikaraga atia kuria maisha ma diaspora makao mahana atia ugikenda kwaranira ithio namba itu SMS 2288 kana no aranire na ithio kugerera Facebook page itu ya Inoro TV o ndumwe na Facebook page yakwa Njoroge wa Githio na no megutira kuria ungimanyita kana ungimakinyirana kana hini makiri Facebook kana Instagram ni megutira na maikangetie tumatuko kidogo no ngobire na muthurure we mwana uria o ndiraihiriirie kuhana atia uhoro waku na kamera yaku ni no rito rakwa njitagwo Peter Kurias niguo na mwathani muno kia muoyo wakwa amen ndi mukenagira na wi muini na ndi muini yes na mbie kuina o haria gatene yes gukinyira mbirie kuina rwimbo rwitu rwa mbere rwa gospel torunite 1982 koguo ni tene ni tuka hau ni ugo tu introduce ra Mrs. Kana kwenda na introduce nake mathikiriirie ritwa riakwa njitagwo Recho wa Ngari wa Kuria ni nyendete mwathani ni undu wa kuhonokia ndi muini na wa gospel na ni tugithie na mbere na hau hangi ni wega muno na karibu no mwitaga the Kurias twitaga the Kurias na ritwa riu ni kuheo twaheirwo twina kuria US asante karibu sana the Kurias thank you na mugutura nginya America kuhana atia haya mtume oro waku ndimega muno Njoroge wa Githio ni ndakena muno nigukwena kuna karibu sana once again asante sana ndi na ni twa Alexander Njonde ndi mwini na mutungati ndungataga na kanitha wa Abba Faith Church na ndi mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani taru twaigua hau tatuhutirie chorus hindi no rio na mweri tuigwe ka mugamba ni worire hindi no rio na mweri itire no theri aria maragia na tonwa na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩegaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya rwimbo rwendetwo muno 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 na andũ aingĩ muno ni worship no rikana warunire mwaka ũrĩkũ rwimbo rũu nĩ rũraindĩkire ta mĩaka 3 mĩthiru yes rũtikarĩte mũno no rikana rwimbo rwaku rwa mbere no ndikane rwimbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo njohora mĩkanda ya gĩkuũ njohora mĩkanda ya gĩkuũ nĩgetha mwathani njoke gwaku ndĩmuohe mwathani njohora mĩkanda ya gĩkuũ niguka kuri we nyimbo icio ndirakwira haria wacokia andu mwandikania andu kuri icagi-ini kuria mathakaga tukaseti yes twathirukio namba haya the Kurias no rikane mukine rwimbo rwa ndira tiriguru na no nyambe mutuinire hanini chorus nitukuru iguite no nyende mutuinire na chorus hanini ya ndira tiriguru nigetha tuigwe mugambo ucio kana utuire ni original ndiratiriguru mwathani wakwa githimbo mawega na mauru makwa ndaguthaithoreke mawega maingihe mwena waku urituhe wa saitani uhuthe no ririkane Mrs. Kurias rwimbo rũu mwarũinire mwaka ũrĩkũ kana nĩkĩ kwari mwaka rwimbo rũu twarũinire mwaka wa 1986 nirio twarũinire na hindi iria twarũinaga ni maundu maria mari kuo ni tondu hindi iria twathiaga kanitha kuma turi anyinyi ni twakoragwo na mathina maingi o toria miturire ya andu ikoragwo ihana kuri andu makoragwo mena miturire miritu o haria twathie tukona na mathina twathi gucaria wira tutirona twathie gwika undu muna hatiri undu urekika na riu rwimbo ru Ngai ni acokire agigituhe riu no wandikire titirikanie ni muthiri wandikire ni wandikire ndio mathia kanitha ku twathia kanitha wa ACK Kirangari tago St Peter's Church Kirangari nikuo twambiriirie kuinira hindi iyo twetagwo Kirangari Family Choir na tunane twekeni muno hindi iyo Kirangari Family Choir na nitwinite nyimbo ingi mbere yo mbere ya ndira tiriguru nyimbo ingi twinite ta Ngai wa Isiraeli watho wa mwathani nyimbo ingi ta icio guo arafu riu mwari na ndoge kamari uguo Kirangari Family Choir yari na inyuĩ kana hari na andu angi twinaga turi ithueri no nitwakorwo turi na backup ya andu angi meho
na mũthĩ no maturirikanaga rĩu nĩ magĩtũteithagĩrĩria rĩu twathiĩ studio magĩtũ back na ithuĩ tukaina mũgĩcoka mũkiuma gũkũ bũrũri-inĩ mũgĩthiĩ nja no he ndukwendaga kuga ndahinda ndona katara gũtinia no rĩu mũtumia wakwa nĩ wakoragwo arĩ mũgambo wa mbere hĩndĩ ĩyo na mũgambo ũcio nĩ distinct ndũrariganĩra ona mũtũrĩna rĩ nĩ ũraiguĩka na nĩ wega mũno karibuni sana once again thank you mũno reke njuka kwĩ Njonde Njonde nawe rĩ twanjĩrĩirie kũina rĩ niĩ ndanjirie kũina 1995 miaka 10 thutha wayo 12 ũguo rĩu aya nĩo marĩ aciari aitũ a kĩroho na nĩtũteanĩte mũno na nĩo matũrutaga ũhoro wa kũina nyĩmbo ciumĩte ibuku-inĩ rĩa Ngai nyĩmbo cina muoyo tondũ kwĩ nyĩmbo itakoragwo na muoyo itangĩhe mũndũ ũhonokio na he hĩndĩ ĩmwe ndainie rwĩmbo ũngĩririkana rwĩmbo rũu rwendirwo mũno bũrũri-inĩ na kũndũ guothe nginya thĩ yothe nĩ rwendirwo rwetagwo Gatutura no nĩ njiguaga ruo mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra atĩ nĩ ndahonokia kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu na rũkĩtwĩraga ũhoro wa wendo nĩ cia wendo hanini Gatutura kwa wena kũrega tũkinya tondũ ndiĩ ndaigua nĩ rwendetwo mũno nĩ andũ no niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ona ũmwe ũhonokete nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu na nyĩmbo ciakwa iria nyendaga kũina rwĩmbo ngaiguaga niĩ ndĩrahonokire through kũhĩtũkĩra nyĩmbo cina muoyo rĩu mwaka ũcio wa 95 nĩguo ndainia rwĩmbo rũu rwetagwo mĩkanda ya gĩkuũ na ndo ndacokire nginya nyĩmbo ingĩ ta mũrigo mũritũ mũno albamu ĩna iruga rĩa gatũrũme ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ icio ciarĩ hau thĩinĩ wa albamu ĩyo nyĩmbo icio irandikania andũ mĩaka mĩingĩ yana hau thutha tũcokera hau mũrigo mũritũ makĩria mũrigo mũritũ mũno mũrigo mũritũ ma ndatũraga nditikaga Jesu kakede hulelelela bila ndo mararika no kihura gita KBC karibu sana na ulisoka rukogo no inaga na bado gacoka gatukania no tungatiri kiro ta miaka 10 mithiru niguo ndaingereire thina wa tungatiri na wanjirire ni waregete ndaregete ndekire uguo ndeka micemanio ya crusades ithomo cia evangelism ndathia kundu kunene muno kuhunjia thini wa bũrũri witũ wa Kenya na ngamũkĩrwo mũno kũrĩa guothe ndathia andũ moka makiri maingĩ na moka makiri maingĩ rĩ na ngĩcoka niĩ ndathi kanitha-inĩ gũkĩritũha mũno gũkĩritũha mũno ndĩrahunjia kanitha wa Abba Faith ngakorwo rĩngĩ kanitha ndĩrahunjia rĩ ona ndĩrahunjirie nginya ingĩ Viketi unaziambia viti mtaokoka viti na microphone na ite si horithio gutire mundu noite ringira le family hau kana hiya ndwere kana atatu kana ringira kana mundu akwiguira aikira henda kinyire tha ithano ikora ona utio ukite na gutio kire ona riu no microphone yo hujie by faith ugitauragira riu niguo ndatigire ministry ngira mwathani ndikwenda uhoro uyu nie ndikwenda kuhujia ri wira uyu ni ndituhire muno thutha wa ikaranga hanini ndathi grathikire mainde kuhandova urathikire mainde kuhandova wathi ku ukiuma kire mainde ukainega kuguru ndio kanitha ni yao ndio sio kanitha no etaro kwa ri yaku wakite ni jakete no mirikane ndeko kabisa twayo hende uri ukane ndekuonia kana kabisa twayo no reke ngwire Ngai akinjira nani ndagwitire na thabarĩ yothe nginya Jesu Kristo ena apostle 72 na niona magĩtiganĩrĩgana ngiri ono mwenda kĩchokira kĩmukunyarĩra kamari 11 rĩu acoka ningĩ wathi ministry-inĩ yake ya crusade akĩhunjĩria andũ agĩbindi andũ 5,000 na makĩria magĩcoka makĩona mũthenya ũyũ ũngĩ ndanatũhe gĩa kũrĩa crusade ĩkĩria mokaga nĩ tondũ mararĩ ona hĩndĩ Jesu kiugaga agarũrire eria andũ makuue mahiga ũrĩa wakuĩte ihiga rĩnini magĩcoka mahiga mau magĩtuĩka mũgate koguo andũ anga marũmagĩrĩra Jesu nĩ ũndũ wa mũgate nĩ kĩna mũrona na nĩ tũgũka hau ũhoro wa kũina rwĩmbo ũgĩciria ũhoro wa mbeca tondũ ndĩrona nyĩmbo kĩina hĩndĩ ĩyo mwainaga nginya Mr. Kuria na Mrs. Kuria nĩ megũtĩkania na niĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nyĩmbo cianyu mũtinaga mwĩcirĩtie gũthondeka mbeca gutire handå twaina tũcitĩgũri nĩ ta rĩrĩ ithuĩ tũkĩna hĩndĩ ĩyo rĩ yakorwo iguana tarĩ ndũmĩrĩri ũrĩa mũndũ ũrĩa reporters monaga ũndũ makaripoti
ithu nä taguo warä å ro å cio nä woka thä inä waku no ndå rarikana mbeca no nä å raigua nä å renda andå manyite ndå mä rä ri ä yo ini tondå tarä u haha nä ndä rona atä rä rä å raiga må kristiano e kanitha-inä å kamwä ra atä rä rä eratiri igå rå kwä na magerio maingä na kwä na wega no tugi wa Ngai akera Ngai ati å ngä rima må thenya å mwe rä kumia rå cinä nginya hawaii-inä å rä a må tå rä re waku watinda å ngä thiä weigä rä ra ratiri igå rå rä watinda å gä ka maå ndå mega kana maå ndå moru mangä gä ra å ratiri igå rå rä nä må no rä kå ngä gwa nä wa marä a moru kana nä wa marä a mega tondå nä kå rä andå mangä gä rå ratiri igå rå ukora no kuno gukoragwo ni andu atunyani ni andu arumani ni andu ki mauta macio guo no ni kuri andu mageragia muno ati wikage maundu mega no to no ri kinya andu ningi mihinga ni mingi ri ndungata kwigiriria ri no ugigirirwo ni atia no gathaitha Ngai no gathaitha Ngai ukamwira atia ndirathaitha Ngai ngamwira atiriri muthenya uyu wothe maundu maria ndatinda ngika ri reke mawega maingihe nigetha mwena waku urituhe uyu ngi wina maundu moru ri uhuthe wa saitani uhuthe ni tondu no kurikigia maundu moru tondu mundu ni wa kuhingicwo no kihingicagwo ri nake Ngai ni acokaga agoka agaguteithia na agakurunga na agakuigirira wega koguo riria wira tiri iguru weigirira ratiri iguru wiyuria atiriri ni mwena uriku muritu thiini wa maundu maria mothe utindite ugika thiini wa mwaka mugima thiini wa mweri thiini wa muthenya umwe ni maundu mariku maingi mararituha mekirwo ratiri iguru ni maria moru kana ni maria mega atiriri Mrs. Kuria ndirio hau ri ni mwathire America mwaka uriku twathire America mwaka wa 2003 2003 mugithia America ha na tuikaraga thiini wa itura ritagwo Atlanta Georgia kuu nikuo twathire na ni twathire kuo tondu mwathani niwe waturutire guku o to ria arutaga ndungata ciake gacira thama nyathamithirie Ibrahimu akimwira thie ugature itura rina kuu nikuo ngukurathimira na riu tondu bururi ucio ni twathire na ni wito wa Ngai wokire tutingiaregire riu niki na njoria niki mwikaga ruka America no muinaga kana na gospel ona kuno tuna muno muini danga tagutia kuina niguo nituinaga thiini wa kanitha tani ngoragwo ndi kwa master kanitha witagwo atia kanitha witagwo KACC Kenyan Anglican Kenyan American Community Church Kenya American Community Church muri aiki kwina mingi na ingi ni agikuyu ingi ni agikuyu kanitha-ini ucio no ni kuri makanitha mangi oma Kenyans iri oku Atlanta Georgia iko Atlanta maisha maku mahana atia no tutitiria ni okamire tukite kwi mutumishi na kende gutira na hao sisi tuko maisha ma America ni mega muno muno makiria ni tondu hindi ria urathukuma mbeca iria urathukuma itikumanica ni cigana ni koragwo cire njiganu cia kuria cia kwihumba cia kuriha nyumba na cia gwika maundu maria mangĩ kanyamu kanini ukari ukuru-ini na no gatigia kanyamu kanini na riu mundu uthiete na njira njega reke tuge njira na maratathi tikwihithania tondu maica ni marituhaga muno hindi ria wathie bururi ucio utari na maratathi to mundu ambagiriria kwihitha wona borithi ukehitha tondu nawe ndukiri na maratathi ni undu oguo ungihota guka America na njira iria ina maratathi ni uguteithika tondu muracoka America ni tugacoka muthenya wa rucio Saturday na reke njire athikiriria kindu kiria kiega muno ni gutha green card ungiutha green card uhituke uthi America no nyitwo ni mundu wega maisha maku ni megucenjia na ni ucoka uteithia andu angi aingi mafia America ndamikiria mutwe wega ni andu aitu maikara kundu gwitagwo Indianapolis ni kuraihu na ku Atlanta Georgia ni kuraihu nitakuma guku Kenya uthie kuruta
Sudan. Ni haraya rĩu Indianapolis nĩ kũrĩa andũ metagwo ithe wa nderi na nyina wa nderi maimĩte hating'ang'a magĩthiĩ kũ Indianapolis kũrĩa angĩ metagwo Awanyagi maimĩte o haha Ikino magathiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Birmingham Alabama kũrĩ kũraihu Alabama nĩ gũkuhĩ mũno nĩ hakuhĩ tondũ kuma rĩu gwitũ kinya Alabama nĩ tũgũtwarithia ngari ithaa rĩmwe na kĩndũ kana kinya mathaa merĩ ũguo na harĩa Njambe no gĩtũ Jeremy Damaris ikaraga nĩ mũkũhamenya Jeremy Damaris nĩ mũrata witũ mũno ana tũrĩgĩte gũthiĩ kuo nĩ tũmũceragĩra tũkũmũgeithia mũno tuga kwĩ Njonde we haku no tũthiĩ na ngari harĩa ũkoragwo kanitha waku na njĩra ĩrĩ ha kuma haha gũthiĩ kuma haha gũthiĩ harĩa Kayole rĩ ngĩrwa nĩ kilomita kĩndũ 20 nĩguo hawa no tũingĩre forward harĩa tũtware nginya nĩ kanitha nĩ agĩtie gũkorwo atĩ ũrahunjĩria itĩ kanitha witũ harĩa handũ hetagwo Kayole wakinya stage ya Mugendi gate-inĩ Mugendi stage rĩ gate-inĩ hweri nĩguo kanitha wa Abba Faith Church kũrĩa Kayole na rĩu nĩwe presiding ka kwĩ mũtungatĩri wa igũrũ rĩaku niĩ founder wa Abba Faith okay na no niĩ ketuge ndikuga na nisi fana no ni judge no ni mutungatĩri tu no ndatige kũnjĩra itĩ andũ nĩ mokire he kĩndũ ngwenda gũkwĩra Njonde andũ aingĩ nĩ makenaga mũno nĩ ũrĩa we wekire na mũndũ gwĩtwo John Ndung'u gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ mwainire nyĩmbo njega mũno no bado na mwaina mũgĩcoka mũgĩtindĩkĩrĩria na mũgĩkindĩra kĩo kanyu kĩa wĩini no tungatĩri wĩgwete tondũ maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo na atĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ Jehova nĩwe mũrĩithi witũ na nĩwe mũthamaki witũ koguo ũndũ-inĩ wothe nĩguo ndĩreraga andũ mũthenya wa ira ngamera atĩrĩrĩ twamenyanĩire ũthamaki-inĩ wa Ngai ta rĩu aya twamenyanĩire nao Kĩrangari family choir thĩinĩ wa kwa Ngai tũracemanirie o kuo koguo harĩa twacemanirie nawe gĩthĩnji reke tũgacemanagia nawe ho rũciũ okorwo twacemanirie nawe ũthingu-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma na ũhoro wa kũhunjia kiugo reke tũcemanagie oho tũtige kuoneka handũ hangĩ nĩgetha tũrũĩrĩre ũhoro ũyũ wa ũthingu Jeremia erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩtiga kwaria ũhoro wa matũhũhũ na ũtige kwaria maũndũ mangĩ rĩ andũ nĩo marĩgũcaragia tiwe ũrĩthiaga gwĩka atĩa kumacaria ugithoma wega na watira ndi haye thoma kirikaniro ni kiega Jeremia nĩguo erirwo nĩ Mwathani akirwo andũ nĩo marĩkaga atĩa andũ nĩo no gicaragia hau ndĩro ngũgeithie ngũire mũrataguo athire kwĩtagwo Joseph mũrwaru na Shari Martin mũrwaru arĩ okũra Shari Martin mũrwaru tũrĩgĩte kwaria nake na Shari Martin nĩtũrĩgĩte gũthiĩ nake gũcerera Karanja wa Kĩmwere hĩndĩ tũrĩgĩte gũthiĩ tũrĩ aini gũcerera producer witũ wa Joy Bringers kũrĩa na ndĩmũcokerie ngatho tondũ Karanja ũcio ti ithe wa rĩrĩ wa kanda ya sports itagwo David Karanja nĩwe ko nĩ ha ko nĩ harĩa Karaba na kũrĩa Mwea mũgeithia mũno wĩra mũnene mũno gũthondeka nginya hĩndĩ ndekĩra nguo itahana kĩratũ kĩa yerũ hĩndĩ mũndũ akendia kĩndũ kĩratũ kĩa yerũ no ya green mũbuto nĩ wa blue rĩu ũrata macio mothe anjoyaga ta mwana wake na Ngai arogo message no akinya wakinya ho njĩre nginyĩte tũthomere ho nĩgetha ngoragwo ngĩrora nginya message ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 verse 19 iga atĩrĩrĩ nake Mwathani akĩnjokeria atĩrĩrĩ ũngĩnjokerera nĩngũkwamũkĩra na nĩũgũtuĩka ndungata yakwa o rĩngĩ ũngĩheana ndũmĩrĩri ena bata handũ ha kwaria matũhũhũ nĩũgũtuĩka mũnabii wakwa o rĩngĩ andũ nĩmekũhũndũka moke kũrĩ we no tiwe ũkũhũndũka ũthiĩ kũrĩ koguo mũtungatĩri angĩanjia kwaria maũndũ mega kana ona kũina wĩine nyĩmbo njega kana ona mũtangathi ũtangathe maũndũ matarĩ ma matũhũhũ andũ nĩo megũkora tiwe nĩ gũcaria macambiki kana nĩ kararia reke ndĩmũthomerere andũ maramwĩra ngeithiaga nĩ citũ mũno no mũndeithĩrĩrie kuona kawĩra kũu Amerika ndaratĩra rĩtwa rĩakĩo gũthiaga atĩa bata nĩ mũndũ akona maratathi ũcarie maratathi wĩtware kũ ũngĩũka na maratathi mega Amerika gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma wage wĩra ũcio rori ũguo rĩ nĩ aingĩre website ya mũirĩtu witũ wĩtagwo Baraka Reality Media na aikaraga UK kũu kwĩna mawĩra Ngeretha na kwĩna mawĩra maingĩ aingĩra hau nĩ ekũigua ũrĩa aroiga na nĩ ekuona wĩra no gwitũ rĩ no nginyagia ũkorwo wĩna visa ũgĩũka
na no nginyagia ukorwo kimenya uri urathie na woka gukorau na no gukuiga handu one akuige ihinda riganona nigetha ucoke ugicarie wira na ta njira atiri tondu muri aciari ati kuri America mundu akinya miaka 18 eragwo kanyanga ije we mwana egukinya America mwana waku akinyia miaka 18 eragwo ni independent na nike watho oyagwo ni watho na mwana ucio ni mugima riu ucio no ime athi agacarie nyumba yake athi agacarie mawira ambiririe riu gwithomithia university toriu ni college ya guthie tondu ndegũkũgia akorwo ni ekwenda guikara gwaku aririhaga bills tondu kou kwina bills nyingi ota mundu uri ungi riu akariha kwirorera TV gwakwa akerorera akarihaga TV akarihaga mai akarihaga kiria giothe murahuthira no ndo na riri guhuthiria horo ucio ona ithu gugu Kenya teneri ki muturire witu ri mundu akinyia miaka riu wagi marari warua hindo ni kurua makirua kurua irua ni watigana baba wanyu waikara cube ndanyita cube ke ikaria riu na waikara riu wen watuka independent no riu kuri ari mundu akinya 18 ri netuka ni watuka independent uthi ucharie wira mera meku gas station store ta kwa irio supermarket food store supermarket ndanyita megio no na mundu ndambia kugira bia ciake riu ucio ni mwatigana nake na no arute mawira meri no arute mawira matatu kambuni tiganite tondu aruti a wira nio magaga kuguo fata ni wone visa ukinye kou thengio muno ndero ngure rwimbo ru rwanyu rwara tiriguru ri riu rwatumire honoke na itetu ndanajira nogo nigo mutungatiri Njonde atiri gutiri thina ungigia muini mwindagire korora mbeca iriri manana rwimbo ta andu aria macenjia kana muturire uria rwacenjia nira tora waigai haya geithia the Kurias ni mombi thuo kirangari kwa miss nayo maramu miss koria kirangari ni muguthi kugeithia kirangari mutanasha kirangari ni turathomete kiumia ni twathomire kiumia na twathie kuo twarugama mutungatiri atwita tugeithanie to tutirigite kuo twirigite 2019 andu twaimira guthi kurugama mainire ndiratiri iguru ko ni twamugeithia andu akirangari haya riu arata cia kumathire ku arata ya kumathire ku murwaru ikinya waini by the murata witu ni gwire wega muthiri murata witu gwetwo riri Kimani Thomas Nijiregete kuhaririria guthi gucerera Kimani Thomas na ine acio matuko macio tugiri na Njonde ndumurecho jeri na ini angi tugithi kumurora o Naivasha na tugikena muno tondu ni twakorire ena thayu ngainya mukita wega hi tondu na kwarititwo mutwe thina ni mutwe ni kiuma gwiciria aparititwo mutwe okay dutihotire kwa ina kiriro kingi muno tondu wamenyerete Kimani mundu rakinda na wahagira highway straight ukabona mundu araima haga gathi hana na gata ithara kana ikomire wakaika igwa muno no tsokegerega igara tondu andu ngi maoparitwo mutwe magiana thina muingi muno uturo-ini nowe sawa ona memory sawa tukimuona na tukihoya nake na tuna no athi na mbere kurikava no athi na mbere kuhona wathi tume our warm regards kuri we umwire Ngai amuhonie na acokerere wira wake wa gutungata Ngai Ngai witu ne kumuhonia mwige kudi kia aini acio hau kabere ndo aigwa wetare Njonde ona the Kurias no ahedio ya kabere ndumiriri yanyu hiyo na kuri bururi taru turorete ginya githurano-ini ginya hindi no bururi uhano kwina maundu maingi ginya andu kurithirwo ni muturire mutikiomiriri andu aria maramwirorera ni ngumuhe mundu kanya tondu mathamaite ni mathira we ugacia umiriria andu hindi no kwikuritu na matuhe ndumiriri yao ngira turikite pare icho mthenya umuthe ni ngiuga atiriri thini wa bururi witu wa Kenya andu mahoere bururi na manyitirire bururi uyu na wateti mati gucambania tondu koraga mundu akihoya kura no hoye kura no te gucambania na uhoye kura wikaine wi mundu mwega na nigetha utuike wa kuheshimiwa kuo mutikaigirire mundu mukirumangania wangania tondu ucio ni itha wangania na ciana ciake cihe no cirakio no kiruma ithe na irakara hindi ciona ugicambia kana ukiruma ithe kuo tungira atongoria itu
onao tumere tuli ahunjia kana tuli aini magie na mutugo mwega ni undu wa generation iroka tutule tuheanite gitio na othe ni atongoritu na nigetha tumahe gitio na tumahe simu no mwaka nao maheshimiane o enyewe kai wito morani. Asante sana Mrs. Kuria. Na ni ngwenda kwira andu a Kenya makiria mahinda-ini maya kurakuhiriria githurano munyitane mwi hamwe mutuike kindu kimwe na makiria agikuyu ni to ni nyonete tahagite na ngayukano ni tuforaga siasa ona twikuria na hatiri undu tutamenyaga uria guku kurathie na mbere. Nyitanai na inyu atongoria twikai atongoria a kurumirira kihoto, tigai kwenda kuthukia andu na ciiko na ciugo tondu gutwikaga ati mburi kori kaiyaga ta nyina ni uguo hindi iria muraria ciugo icio andu aria maramuthikiriria ona o megutwika o ta inyui mungirumana ona andu acio no marirumanaga mungiagira munene gitio ona andu acio no mariagira munene gitio na gutire kirumi gikirite kiuru ta kuruma munene ta kuruma mutongoria ona we ungithie hau ndungienda kurumwo ni mundu ni undu woguo rekei tunyitane turi ithuothe tutwike kindu kimwe na tumenye atiriri andu itaritari ndundu rihuragwo na njugu memwe. Nigetha ciana cia Isiraeli riria ciari Misiri ciatongorio ni Musa ni ciaremeire Ngai nao nigetha tondu ni maremeire Ngai maikarire miaka 40 maherithitio mutikae gutwika akuherithio andu aitu a Kenya. Asante. Agikuyu. Thank you. Aya Mr. Kuria. Nawe ocigo cinini na njira nguhini ndu mathane mathiete muno. Okay, ni ngwenda kuga kwira andu twihoke Ngai maundu-ini me mothe tondu Ngai niwe munene na Ngai niwe mwene maundu mothe ona mwetu murore ku kana muthie naku Ngai atariho turu mungu atagwika. Twihoke Ngai na twinene hariwe ona maidini maya ma githurano Ngai aria iguru Ngai no muhokeku na tumwihoke nigetha atuike wa gutumenyerera. Asante sana mwacoka kuri America mugaithie andu acio a Atlanta Georgia na andu othe agikuma ikaraga diaspora na makire cio kanitha ucio wa Kenya American Community Church. Asante sana na riria mugoka mu invite gwitu. Asante na we Njonde wacoka kuri kanitha-ini wa Aba ugeithie ashirika aku othe Sunday na guoko koranira ni gwathikana asante sana. Garuya Junior digisi mutigocoke no kumiragira Garuya Junior ne kumiroragira atira ni akena ni uria mwa tondu ni amwiroragira nigetha nake agituika no rathi agituika muini we gato. Haya asante githinji ainecio ni magenia muno o ni Reverend Mukera wa kuria Kijafi AIC Kijafi mundu ke wakena ni Reverend Mwangi John wa AIPCA kuria kuruta ugathaithi ne mitambo-ini muno. Reverend Mwangi John wa nacio na mundu ngira njira ta muthoni wa Nginga anjira koragwo ha Westlands ni akena muno ni undu uria maiga kana ni undu uria matwarithia direct cha muthenya umwe mugi na weekend njega na fari njega na Ngai wa moya mura. Thank you. Acio tuma nao ni the Kurias makonire bora retagwo ndega tirigoro ana muthenya mutumia yake na maikara kuria Atlanta Georgia no kigwa makurire guku kurita okirangari na ndokirangari ndamugeithia nyothe o haria hothe bururi witu wa Kenya waruma kana andu othe mundu wite kirangari agathi kundu kungi geithika inyuothe nake mundu witwo Njonde ndiratinda ngimuria kuria imite no igwa kuria akoragwo na kuria ambite hama yake ya utungata o akinagira Ngai hau no tugutire tabaraiche ya muthenya wa muthi ya inoro rucine handu ni hamwe colleague gitoka magwa kang'ethe ni ndirakwendera muthenya mwega ni ndi guku nginya ndia cia ndatha 8 thakaire gatari kushoho gucokerera mohoro maitu ma thaa 3 na gakwira rigi good morning. Thank you very much. Thank you very much.